Tutiganire Ngai ni mwega ni ndokwa tukinyanire tukinyite twigana ugima wa mwiri nikio turahota kumuinira nikio turahota kumugoca ni tondu na tumenyereire as we talk kuri matana make gukorwo me ha muthenya wa muthi kuri matana make gukorwo makiona muthenya wa mathaa maya turaria tondu andu ingi mekomete thibitari angi meko no ithui ngega tuiguira tha gatukinyaniri ha what a blessings. Etirathimo. Thank you so much na gacokeria Ngai ngatho ni ndirona kikosi giakwa ha kimejihamu vizuri.
Ndirenda cumbi muthenya wa muthu ongiagwa haha Mr my friend Sam no kuigua no makiuga atiri hey no muthe anga Sam ndari bandi my beautiful sister ngiagwa haha no kuigua ai kai soprano ere ya my beautiful sister tabeke tari kuo tondu ni cumbi favor ngiagwa no kuigua muthe no kuigua keyboard ri ni reka atia ona wa guitarist Robert angiagwa ni mukuigua andu ni meku notice no muthe mundu wa guitar ndari kuo director witu Samuel ki angega mitambo no gukorogocana na ki emwe no ri ongi mwena wasu niguo uguo nake ni cumbi uguo we na emwe ro atoro hana cumbi ati ona athi handu reki wagwo andu makamenya mundu ucio ndari handu hau. Provision Land and Properties Limited ni kambuni yoikaine na wendia wa migunda. Tuna broti Matu Kivandini, Masiga bypass, dakika 10 kuma Matu town, cia muigana wa 50 by 100. Thogora ni 250 na no urehe kahora na mieri 6. Waigira deposit ya 100 urehe 285. Broti ici ni kuhiriyo ni mai, thitima na macukuru. Kwa uhoro makiria tucerera ofisi citu mucii munene wa Thika, nyumba etagwo Clearborn Towers, kurigania na Safaricom Customer Care room number E9, kana utuhurire thimu 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. Wathi wa kura wogagirirwo gi Pacific Waves Television USA tukite na mururumo mweru with new branding. Tafarira citu ni ndore weru amemerekia nguthi umemerekia mukinyaneru tugacirithĩtie motungata ni undu waku we mwerore witu we ni we thahabu witu. Pacific Waves Television, Seattle, Washington, USA, your place of acknowledgement.
gucokeria wega wawe Mwathani wa igũrũ nĩ ndakũhoya tũmage kwende mũno na kũiguage Jehova niĩ nĩkwenda we Ngai ũmenyage ingĩkaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe
twacabania tukaheo anake nao moririe ithuĩ twatigire tũkĩhonoka tukaheo anake nao moririe ithuĩ twatigire tũkĩhonoka tukaheo muoyo mataigana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa thuthaga mataigana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa thuthaga ciana cioririe ithuĩ twatigire kũrema ciaciene ithuĩ tũkaheo na ciana nacio cioririe ithuĩ twatigire kũrema aciari aitũ tũkaheo mataigana muoyo mataigana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa twabuthaga muoyo mataigana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa twabuthaga mataigana na
Mururumo
mũhaka ũgarũrũke wacemania na hinya wa Ngai no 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 mũhaka ũgarũrũke
Pacific Wave TV USA kaida kage twacokereria nigetha tukorwo tukinyitanira nawe tukorwo tukigoca mwathani tukorwo tukigoca mwathani na njira ciagereire nikio ratu haha ogu arona ogu tugicwetio ogu na una kwaja smart very hey guys mko smart Very. Hey, mko very smart bwana. Yes. Ai bwana. Nashukuru sana. Thank you so much mwenero wa Pacific TV USA nikahigira twacokereria ngetha tukorwo tukinyitanira nawe na ngakena muno ni tondu ngai gutukinyania ha tukinyanetie tugaga ni kiama ni muramenya inyuĩ muinaga nyĩmbo ciĩna muoyo ni muramenya ciugo iria mutamukaga ni ciugo cia ku encourage mundu as we go ndenda kumwe kisa kimwe kiaumire kuria Budapest Hungary Hungary ni bururi the capital city itagwo Budapest kuria ri kwari na muini wetagwo Javar that was during the Second World War early 1930s Javar ari muini na nigetha aji waini wake ri kwina kindu kiria giatumire kana insistire aigire waini-ini wake ndenda kumwegica igi tondu it's a true story na ni undu recorded in history in Guinness Book of Record. Yes. Javar ni endaga muiritu umwe na ni ageririe uria wothe angingiri muiritu uriku muiritu ucio box tugana na kuguikia mbuthi egoikia mbuthi ni ageririe uria wothe angi kana angigira muiritu uria so he did everything ari na muruga mori mwanake wari muthaka muno na kila kitu no ari na thina umwe ndari na mbeca riu riria finally athire akiuri muiritu tandu gutinda uherithagia ri njira ma muiritu akimwira wewe mundu muthaka muno we mundu mwega muno no nie ndingigwitikira tondu we nduri mbe nduri na indo mwanake uria ni akuire ngoro muno mwanake uria aikinya handu riu nginya akiona for real nie ni ndakua ngoro piu yani akiona ndingimeki weka atia ndingimeki gukorwo kana ndingimeki gukorwo ngithina muiritu tondu riu nana ni andeka tondu ndiri kanyamu do you know what he did athire akiandika rwimbo rwimbo rwetagwo Gurumi Sunday Gurumi Sunday na muthi murore ndimwiraga mugathi mukarwa maundu mangi tondu ndimwira it's all about education rwimbo ruru arutari arutire with emotion and solo no do akorego niki ni muiritu uria rwari special dedication kuri muiritu uria Javal that is early 1930s during the Second World War aruta rwimbo ruria rumari ngai akimwe favor rwimbo ruria rukihit rugithio all over but there is something that miraculously kana itangihota ku explain rwathire na mbere do you know what rwimbo ruru rwajiri gwika mundu wothe wathikagiria rwimbo ruru ri kana ni kwanjirie kurekordwo death mundu athikagiria rwimbo ruru ukoa kamuko keita na ugatiga wandika note yandikitwo Gurumi Sunday across United States of America Hungary in fact rugibatithio rwito rwetagwo ata Hungarian suicide song na rwimbo ruru ri rukibanwo by the way ni rwabanirwo tondu ndi wakosire a lot of death in fact ni rwimbo ruru rukendetwo in history kuraga andu ingi imagine rwimbo rukireka andu kuraga andu ingi so I want to tell you something ru andu mathikagiria rwimbo ikuikaji kuoneka ugatiga ukaita ugatiga wandika na mutigathi guthikira tondu ru YouTube by the way tutigaita finally no kire rukiririswa ndikwenda kuigua Samia tene andikira karino kanoti ati Gurumi Sunday it is very bad riu ndera kumwira atiri muiritu uria wandikagirwo riu jama nona ni agia mbeca tondu rwimbo ni rwake hit muiritu uria wandikire rwimbo ruu ri muthenya umwe jama yokiuga atiri kithingare muiritu uriku uria ndandikire tondu ndakigia mbia rwimbo ni rwahitire no kwa ni wabanirwo no ni rwamwingiriri mbeca nyingi muno na ritwa oriri athiete kinya kihingo-ini ri aikora borithi magikira nyamũ iria ciigire don't cross aria gukorwo onake atigire andika Gurumi Sunday finally na gikuruma na gika atia finally jamoyo onake ri finally onake atigire andika kanoti ka Gurumi Sunday so I'm telling you kuri mundu ngeina rwimbo handu hakorehe muoyo rehe ki no ithuĩ tũinaga nyĩmbo cia kũrehe kĩ muoyo cia ku encourage andũ kana atia ũguo rĩrĩa twĩ haha ũguo ndacage tondu ndiramenya ithuĩ no igua tũiga muoyo maita igana na muongere no thũmbĩ kana atia thank you so much mwene wa Pacific Wave TV USA nĩ kahinda kangĩ twacokereria nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe na tũtingĩrĩra gũkwĩra atĩ gĩbindi gĩkĩ gitũ tũkorwo tũsponsetwo nĩ Provision Lands and Properties Limited na ngakwĩra nĩ kambuni ĩrĩa kwendagĩria mĩgũnda makoragwo located kũrĩa mwena wa Kenya kũndũ gwĩtagwo Thika
na nyomba ĩrĩa makoragwo ĩtagwo Claiborne Towers kana na nĩ room number E9 na ũndũ ũngĩ wa bata nĩ gũkwĩra ũndũ ũrĩa mwega nĩ woka ũkĩmahũrĩra thimũ na tugaga namba ciao nĩ 0797331355 0797331355 tukakwĩra atĩrĩrĩ wĩ mũndũ wa bata mahũrĩre nĩgetha ona ũgĩe kanyamũ kũrĩa okorwo nĩ mũgũnda rĩ turauga mũgũnda nĩ ciringi okorwo nĩ 50 by 100 tuga nĩ ciringi 200 ma 50 na ũngĩkĩenda hihi gũkĩrĩha na installment no igĩre deposit ya ciringi 100 ũcoke ũrĩhe icio ingĩ na mĩeri 6 ũkũrĩha 285 kana atĩa kũrĩ andũ maingĩrĩte hana fujo Moses Mutonga akauga tuned hayo ngĩũreta Victor Melody Official alaiga nice one salimia Robert unisho ni Vicky ni shabiki wa Robert no Robert no by the way let me tell you Robert ni mũndũ talented mũno hakinya nĩ gita you see God atũrathimire in a different way na hakinya nĩ gita Robert no inainagia hau reki ngũhe mahũa maku ni Kigooco sabe Otigaga Kigooco sabe nekelo kera bila mashabiki thank you so much Margaret don't arauga twin nilikuwa nimewangoja sana thank you muno nigutwetera Ngai akurathime na akauga ni arakena na arabambika koria guothe yari he mundu rekita maikaranja arauga nichezee Karango Muraya ngoro yako heana irathimo hiyo tutamchezea si ndio tutaiweka kwa list si ndio kwa ngureta Caroline Njeri arauga show ni moro sana ucio ukwa Seattle by the way arauga Seattle how get done haha our favorite kumba kura mwana wa Uganda ndagaga thank you so much etagwo Joseph thank you so much na tushikagira kuria mwana wa Uganda na tukacokeria Ngai ngatho andu maingagirwo oguo ni murona andu mako maigirite tondu nituramarathima na tukamahiginya ma taru he mundu etagwo Kerwa Prestige mwana wakwa ni arahete advice muthenya ungi ajira kazi ni yake ri ena mwana na mwana ni akinyitie miaka na ndagutiga kuga kiara ndare ratiga kuonga kiara ajuria innocent mwana agitugire tugwika atia mutitinie kiara acha ndamahire advice ndamwiri atiriri patie kinya oversize no simpe belt na mwachiria akacheze amunengere kinya the oversize kinya kinene biyo na ndakamuhe belt athia gathake tuone kana kuonga kiara kiu agotindo athite nimona agitereire ni arona kana guthaka ni njaragia horo ya mabathe ndakingwire no he maundu metwaga ati ni ma advisor ukona ati mundu makuwa kana ki advice taru uigwa andu ya motivation speaker haria ni twaragia ima uigwa motivation speaker I started my hospital with one brufen ni maheni watire ndo ngiaji thibitari na brufen imwe ange makoragwo ati started my butcher with a picture of a cow maheni ungiaji the butcher na bica ya ng'ombe ucio bakome maheni twanagia ihoro ri wama twanagia ihoro raki wama mashabiki muri andu afata muno timu eno muramiona oguo no retha karite ni turega we angikorwo no hota gusponsor gibindi giki o haria hothe ori ugatukinyira nirona namba citu ni gukorwo ikitukira hau ugatuhurira thimu nigetha gibindi giki gikorwo gikikatia gigithi na mbere by the way we are looking for sponsor angikorwo hau no hota gusponsor gibindi giki ri you are very welcome kana atia alafu ndimwire undu ungi hindi ciothe tugaga na tungiuka ha mitambo-ini no mwaka tugeka tugatiga kaundu kana kaundu ga ku educate na ga kuhe mundu motivation ndena kumwira atiriri ni mwe movie we are talking about go shoot movie when you talking about shooting a movie ukorogo ugicirio horo wake when you are talking about go shoot movie no ukorogo muno I concerned kana no ukorogo muno agi participate go shooting movie ni character exactly ni ukona character ni kuri director ni kuri gaffer ni kuri makeup artist script writer na maundu macio mothe itiko no he undu mwe ni ngo tungithoma na ngebundithia na ngamenya ati muturiro wa mundu ri ukoragwo hana ta movie uri wiroragira thinema uguo kamirorero gakena muturiro wa mundu ukoragwo hana movie riu ri we ri niwe character we niwe starring we niwe actor movie ni na ya muturire na ke Ngai ri niwe director so relax enjoy the key ura director ni Ngai kana atia tondu Ngai na Ngai ndukariganirwo ena andu ingi hau ena gaffer
twari horo wa ngaba turari horo wa andu ta maraika me hau uguo roho mutheru ukaigwa ringi niwe makeup artist nona Jesu hau nake niwe ureka maundu ma lighting na kim so the best thing ni kuga atiriri rekei tutekera gutongorio ni Ngai rekei tutoke gutagatia gutongorio ni Ngai I'm so happy na ni kuona ati andu othe me sawa kuria Josephat mko top kuria Josephat arauga mko top sana no makagaithio makaithio kuria mari ni makena muno mauga tuko ndani sana tuko ndani sana he mundu anjiriria atiriri he mundu anjiriria atiriri ndimena githweri wani ni gucharinjaga we gutaura umuthi ni kuhota githweri andurehe ndehe kam favor ni kuhota no he mundu anjiriria atiriri nyani hauwezi kumshawishi nyani taura ndongiringiriria nugu no ndo mwe ndongitara nugu ndongiguithia nugu ati okay okay na githweri ati asali kwamba ati okay Nuturega na gikuyu ati okay ni tamu kuliko ndizi we sama ukira irigo ati ndongitara nugu ati okay we sama ukira ke withia nugu ati okay we sama kule irigo irigo riru irigo riru riu ri reke ndimwire matoro ma maundu ni kuga atiriri sometime muturire-ini utukoragwo ri ukoraga andu tustikite na kaundu kamwe kau ni irigo no wikite maundu tuingi twi na cama ta uki akoro wi muini ri yaria kuhura keyboard I love the way urahura keyboard tariu hindi we ngisandi favor niwe wari hau o ni amenyete kwina indo ingi cina cama gukira ki ndastikaga tu na kuina ni areka tu maundu tuingi oko ni mundu ungi nuraigua ni ara direct ni areka atia na he mundu ndirarora muno tawi howeta go samu etagwo Samud aka Sami Muriuki ukora akaina country music akaina country music na kahura worship na riu anjeri arenda kurap na ni aregete kuina na kuria Ohio ni kuria Ohio na riu anjeri nginya wathi kuria Taiwan gweka maundu so ukageri tundu tuingi kuu ni kuga atiriri ati we drastic na irigo uraya gituma undu tuingi different tuire cama ukira ki na no ho Ngai athiaga ugakora atiri tuma undu tuingi urageria ri Ngai nake akarehe ki irathimo ndirenda gu take long muno ni tondu muthi tugicora twacokeria Ngai ngatho ndigire kurige kwe mundu etagwo Kiaria Prestige Ngai akurathime na tugucokeria Ngai ngatho muno ndirenda tuthie break yo hanini tugicokereria ri tufanyire kitu tulifanya Johannesburg South Africa no alikani atwari kesha kuhena Toronto kutu we Toronto kai South Africa Johannesburg kire Africa tutioimira guko cia tugithie ku ria twari trauma wanu ariganirwo twanathi Johannesburg ria twari Toronto ri tumite Miami no anyitithani kesha icio cieri na jeshi ici mitagire kesha jeshi icio racio na haha ri no igore irathi mandu citira kesha na ngwira nginya tumai teno ria thithinite nginya ndungihutia ugure tumai kana gacibu niki ndungata ici tutiragetia sadaka ile twagicokeria Ngai ngatho turathime no ndungata ici cia Jehova thank you so much producer tutware break tugicokereria tukatwike maundu maria maitu thank you Provision Land and Properties Limited ni kambuni wekaine na wendia wa migunda tuna broti Matu Kivandini Masiga bypass dakika 10 kuma Matu town cia muigana wa 50 by 100 thogora ni 250 no urehe kahora na mieri 6 waigira deposit ya 1,100 urehe 285 broti ici ni kuhirio ni mai thitima na macukuru kwa uhoro makiria tucerera ofisi citu mucii munene wa Thika nyumba etagwo Clearborn Towers kurigania na Safaricom customer care room number E9 kana utuhurire thimu 0797 331 355 kana 0727 77 4279 Provision Land and Properties Limited we promise and deliver genuinely. wathi wa kura wogagirirwo ngi Pacific Waves Television USA tukite na Mururumo mweru with new branding tafarira citu ni ndure weru amemerekia nguthi umemerekia mukinyaneru tugacirithĩtie motungata ni undu waku we mwiroreri witu we ni we thahabu witu Pacific Waves Television Seattle Washington USA your place of acknowledgement.
mogothaidi otukona muthenya Taiga baba ni wega Taiga baba ni wega Uwatuire mogothaidi otukona Taiga baba ni wega Taiga baba ni wega Uwatuire mogothaidi otukona muthenya Taiga baba ni wega Taiga baba ni wega Gai watuire mogothaidi otukona muthenya Taiga baba ni wega Taiga baba ni wega mogothaidi otukona muthenya Taiga baba ni wega Taiga baba ni wega Watuire mogothaidi otukona muthenya
Nikureka ritwa rĩaku rĩtikaraga ikuĩre Jehova nĩ wega Nĩndoiga nĩ wega Nikureka ritwa rĩaku rĩtikaraga ikuĩre Jehova mararia moko maku Jehova nĩ wega Hallelujah. Kariga no nego subscribe na go share. Kariga onda shaka. Ko bagi mutapre yo. Yeah. Jehova nĩ wega Nĩndoiga nĩ wega Nikureka ritwa rĩaku rĩtikaraga ikuĩre Jehova nĩ wega Nĩndoiga nĩ wega Nikureka ritwa rĩaku rĩtikaraga ikuĩre Tirĩ mĩhaka Ona mũthĩ tũrĩ o muoyo Hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha Tiga rũĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya Amũkĩraga citũ Tũmwone tha ciaku itirĩ mĩhaka Ona mũthĩ tũrĩ o muoyo Hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha Tiga rũĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya Amũkĩraga citũ Nĩwĩkĩte magegania Ingĩhota gũtarĩria Nĩwĩkĩte magegania Ingĩhota gũtarĩria Nĩwĩkĩte magegania Isiraeli Lore wahetwo nĩ toro Twagukaĩra gĩtũigua Ũgĩ gĩtũikoro wega Amũkĩraga tha citũ Nĩwĩkĩte magegania Ingĩhota gũtarĩria Ingĩhota gũtarĩria Ingĩhota gũtarĩria Nĩwĩkĩte magegania Ingĩhota gũtarĩria Nĩwĩkĩte magegania Hallelujah. Alright. Kariga no nego subscribe go share na go comment. Na enda request tukariga tukakira. Keep on sharing, let's go. Jehova nisi Yoto hata nilibara Ebera itero igoro Yoto hata nile mwani Sine utore atoria Ona bushite kenge Shishiraya neta uka Newekete magegania Yote hota gutareria Nikehota gutareria Nikehota gutareria Newekete magegania Nikehota gutareria Newekete magegania Newekete magegania Nikehota gutareria Nikehota gutareria Nikehota gutareria Newekete magegania Nikehota gutareria Newekete magegania Oh,
ingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte magegania ingehota gũtarĩria Ngai wakwa ingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. All right. Thank you so much, Mururumo wa Pacific Wave TV. Nĩ kaida kagĩtwacokereria tuga kĩndũ kĩothe gĩkoragwo na kĩanjĩrĩria nĩ gĩkoragwo na gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro. Na rĩu ndĩrona mathaa maitũ magĩtara twĩtĩkĩra kwenda gũkorwo nawe no tũgũcokia ngatho nĩ tũgakwĩra wĩ mũndũ wa bata nĩ gũkorwo kuma rĩrĩa twanjĩrĩria gĩbindi no ũratũherera ikinya ũkoretwo hau ũguo twarĩte na ithuĩ na tũkaigua tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũcio tũtingĩriganĩrwo na tũkĩhinga atĩ gĩbindi gitũ kĩa mũthenya wa mũthĩ gĩsponsorĩtwo nĩ Provision Lands and Properties Limited. Twakwĩra nĩ kambuni ya kwenderia mĩgũnda na ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Kenya Thika Town handũ hetagwo ta Claiborne Towers room number 9 opposite customer care Safaricom. Twakwĩra ũndũ wa bata nĩ ũkorwo ũkĩmacerera nĩ tondũ mena mĩgũnda different na as we talk Baraka phase 1 taitu tayari ci ready. By the way, what you need nĩ gũthiĩ kũrĩa ũkorwo ũkĩona mĩgũnda ũrĩa ihana tondũ nĩ mĩgũnda ndakũria kũndũ kwega ĩna kũndũ kwĩna red soil na maũndũ maingĩ ũguo korwo nĩ kũndũ nĩ kũrĩma gwĩ sawa korwo nĩ gwaka gwĩ sawa. Rĩu rĩ mahũrĩre namba 0797331355 0797331355 na ndakwĩria okorwo nĩ mũgũnda wa 50 by 100 makwenderia ciringi 250 na angĩkorwo ũrenda kũrĩha mdogo eni turauga nĩ kũrĩha na installment ũkaigĩrĩra deposit ya ciringi 100 ũgacoka ũkarĩha ciringi 200 kana ũkũrĩha ciringi 200 ma 85 maũndũ makwa makĩagĩrĩra na tũtingĩrigana ũngĩkorwo nawe no ndego sponsor gĩbindi gĩkĩ kĩa Mururumo wa Kigooco. You are very welcome itiguo. Yes. Thank you so much. Jesse nĩ ndĩrona mwĩrĩndĩ na nĩ ndĩrona nĩ mwaruta wĩra mwega by the way. Ngai amũrathime. Yes. Ngai ĩkĩte Ngai amũrathime na mũtikamakete nĩ ũndũ wa challenge. Nĩ kũrĩ andũ mamakaga atĩ nĩ ũndũ wa challenge. Kũrĩ andũ mamakaga nĩ ũndũ wa challenge. No mũthenya wa mũthĩ rĩ he kaũndũ ndĩrenda kũmũbundithia ũhoro wa maũndũ metagwo challenge na mathĩna kũgerera no menya kũrĩ andũ tarĩ kũrĩ andũ manjirie. I know so many bands iria cianjirie na itirĩ ciahota kũ make nĩ tondũ wa rĩngĩ mathĩna na kĩ no mũthenya wa mũthĩ Samire reka ũndũ ndenda you see I love you no nĩ nyenda gũ challenge no niĩ ndĩretĩkĩra nĩ wathomire kũngira ũcio nĩ ũndũ itegetĩkĩra nĩ njĩ wanyitire ii no tondũ ndenda gwĩtĩkĩra atĩ ndarĩ mũgĩ ndakinyira 88 okay ni sawa niĩ ndakinyire harĩa heragwo no end of thinking capacity etc nĩ etc hau mbere hau rĩu ndakinyĩte nginya handũ hetagwo hau mbere na nĩ mwageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Blue Plumber akoragwo kũrĩa Kenya arauga mwĩcaba ona ũngĩ wĩtagwo Peter Chege nĩ amũgeithia mũno. Rĩu rĩ he mũndũ ndĩrenda ũtaũre haha tauga atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ challenges and problems ihĩngĩca na mathĩna are fuel of success. nĩ maguta ma ũgacĩru. Thank you so much. Ate ihĩngĩca na mathĩna nĩ maguta make sometime nĩ mũthiaga nĩ mũthiaga mani mathĩna magoka njĩra-inĩ. I'm talking about everybody. Mũndũ wothe ũratwĩrorera he mũndũ ananjia biacara ikariga igĩka atĩa he mũndũ ananjia atĩa hena mũndũ anageria maũndũ mothe makarega no finally rĩ mũndũ macio marakũhe challenge icio rĩ macio nĩ fuel macio nĩ megũtwara ikinya rĩu rĩngĩ macio rĩu ona waremererwo kũrĩa ũguo macio nĩ mareka atĩa macio nĩ fuel na tũtingĩriganĩrwo nĩ mwe mwĩrori watũ ũguo maũndũ matũkwĩraga tũkwĩraga tondũ nĩ maũndũ ma gũgũteithia mũtũrĩre-inĩ tũkwĩraga tondũ nĩ maũndũ mangĩgũtwara handũ tũkwĩraga tondũ nĩ maũndũ mangĩgũkinyia kũ magĩgũkinyia handũ. Thank you so much mwĩroreri na ndingĩriganĩrwo ndĩrona gĩkoci gĩkĩ ũrĩa smart ha please nĩ ngwĩraga angĩkorwo no enda gũ invite andũ aya ũndũ ũcio nĩ ngoragwo insist mũno tondũ nĩ njũĩ tarĩu nona ũyũ kidigane nawe nona ũyũ vocal yake ndamĩiguĩte kũndũ gwĩtagwo Cambodia nĩ very unique ũguo no amuona haha rĩ ũyũ ndari ũhoro wa Tabĩ tiwe yaku nĩ ngũka kuga kũrĩa koragwo nona favor tondũ ramuona haha yake ndamĩiguĩte kũrĩa mwena wa Zimbabwe nĩ mũndũ wĩna vocal rĩkari mũhori wa ngita ũrĩa rĩ nĩguo kũndũ gwĩtagwo Kingston Jamaica
ni kundu yani muhuri mundu wa kunyake na kioyo nona kajuiri kuria Kenya ni kuonda imete kuna kadogu no akiona ndihetagia muno. Thank you so much bro. Riu ndugate icio gwaraciona haha ugacirwa na rido ria tha kuria mwena wa YouTube tureta ta Pacific Wave TV. Make sure wakinya kundu kuria ni wa subscribe na wa share. You know the good thing with technology as we talk, thaici mundu ena thimu taru shosho witu ndu reo makagia ni ari eko nginya Instagram shosho iguage wena sex ndiage wakeria na kia kuria mera Instagram ni ndakira kibisa yaku ni double tap ngikena muno double tap kuria mwana Facebook re usi maundu he maundu mangi makoragwo hau technology na ni wega tuka embrace. By the way, let me tell you about something. Taru ndirikanaga atiriri ndirakode mundu taru hindi ria corona yokite ri wakoraga makanitha maingi matumagira Facebook go stream live, lakini before that ni dana attend service ukaiwa mundu aki inyo mna shida kule Facebook hamutaona biguni inyo mna shida mukira kipicha ya Facebook matiamenya corona niro corona yakadaiguaga msisahau kule Facebook tunajiita fulani kanisa wapendwa tafadhali mtume sadaka muraike msubscribe na mcomment na mtufollow kanisa yetu tuko kule Facebook. No, I was telling my friend sometime tia kujajaga maundu tuali ande wono kindu giothe ni kia ngoma by the way ngenagira social ndakora ginya Instagram na aje ndade mufungure ginya Snapchat ajeria ne kutukore kugira Snapchat na TikTok ngekwira atiri tika kujajaga maundu ati undu wauma na undu wa ngoma aswa black people ni tukona thina kau ati undu wauma ri undu taru thimo cia uma ri cio ni cia ngoma cia uma ugo. That was early 90s oigwa ne gukauma thi cio ni maundu ma ngoma iyo tatari 666 ni mare yariria guys ni wega okay ni wega tuka embrace technology. Riu taru miroreri uyu aratwirorera ekura mwena wa Shanghai aratwirorera through internet thimo ke mundu gia laptop ine ni tondu technology ni ra grow he maundu mangi utangibicana namo ona tukigoca mwathani ri ni twike atia ni tutware na maundu maya. Thank you so much mwirora Pacific TV na ni ndio mothe oyetagwo Robert Wagita YouTube Facebook gwothe mufate kama Robert etagwo Sami Kioneki wa Mwangi Facebook YouTube Sami Kioneki official na rwimbo rwake rwitagwo Kioneki no ta mutumia murito ni ndioka kumwira hau hangi ni undu wa mathaa oyetagwo Tabithuku. Good. YouTube? Tabithuku. Facebook? Jerry. Good. My friend? James Favor. YouTube James Favor. Facebook James Favor. Yes. ID James Favor. Ona M-Pesa. Ule nani jitagwo Innocent Falme kule TikTok. Mutina weta na kule andu mekaga ati TikTok. Mwareri wa gibindi giki ri etagwo Sami Muriuki. Na ni host wanyu jitagwo au Innocent Falme gacokeria Ngai ngatho ni undu wa ukorwo wina ndukariganwo ni gushare go subscribe na nginya ku invite andu moke make atia ma subscribe page itu tugacokeria Ngai ngatho ni ukorwo ati ni ukoretwo na ithuku muria twanjige feed gitagatiro na utwikirikiro nginya muthenya ucio gitukona ri nginya kurathime ndenda ku introduce Kiaria Prestige aturehere muhunjia turiyo cia moyo nginya murathime nginya kahinda kau kangi. Bye bye. Yes. Provision Land and Properties Limited ni kambuni yoikaine na wendia wa migunda. Tuna broti Matu Kivandini, Masiga bypass, dakika 10 kuma Matu town, cia muigana wa 50 by 100. Thogora ni 250 na no urehe kahora na mieri 6. Waigira deposit ya 1,100 urehe 285. Broti ici ni kuhiriyo ni mai, thitima na macukuru. Kwa uhoro makiria tucerera ofisi citu mucii munene wa Thika, nyumba etagwo Clearborn Towers, kurigania na Safaricom Customer Care room number E9, kana utuhurire thimu 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. Wathi wa kura wogagirirwo gi Pacific Waves Television USA tukite na Mururumo mweru with new
Branding. Tafarira citu ni ndure weru. Amemerekia ngothi. Umemerekia mukinyaneru. Tugacĩrithĩtie motungata ni undu waku we mwiroreri witu. We ni we thahabu witu. Pacific Waves Television, Seattle, Washington, USA. Your place of acknowledgement. Kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa, nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa muoyo, tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na igaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo, nake kiugo arĩ Ngai, nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Mwathani agocwo, nĩndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kiugo kĩa muoyo gũkũ Pacific Waves TV and Radio. Amarĩtwo nĩ Pastor Anthony Thoita kuma CFF Kent gũkũ Washington, na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũrathima mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩnyitanĩra kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa muoyo. Na kiugo gĩkĩ kĩ hinya, na kiugo gĩkĩ nĩ gĩtũmaga ngoro citũ cigĩe na hinya rĩrĩa tũigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa ciugo cia kanua gaku, hinya wa ciugo cia kanua gaku. In fact, Job 6 and verse 25 yugaga atĩrĩrĩ, how forcible are right words. Rĩrĩa waria ciugo iria ciagĩrĩire, ciugo icio i hinya mũno, ciugo icio nĩcio ũgeragĩra. You cannot rise above your words. Ciugo iria ũraria nĩcio barabara yaku. Na Mwathani arenda tũnyitane nake kwaria maũndũ ũrĩa mangĩhoteka. Amen. Ũrĩa maũndũ mangĩhinga. Rĩrĩa thĩ yaiyũire nduma, Mwathani augire nĩ kũgĩa ũtheri, naguo ũtheri ũkĩgĩa. Ũguo twagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka a generation ĩraria ũrĩa maũndũ mangĩhoteka. Ona okorwo tũrona harĩ kiuga mũgarũ, ithuĩ twarie ũrĩa kũngĩagĩrĩra, ũrĩa maũndũ makwagĩrĩra. Tondũ Mwathani atwaranaga na arĩa maconfessaga positive. Amen. Andũ arĩa maragia ũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩrĩa waria negative, kana rĩngĩ ũgokĩra rũcinĩ ũkauga nĩ gũkĩrĩ na kũgũrũ kũũru, icio ti ciugo cia kuma kanua-inĩ gaku. Ciugo iria waria nĩ ituĩkaga mũtego waku. Proverbs 6 and verse 2, the Bible says, your words are your snare. Ũguo andũ aingĩ na ti kũrogwo ũrogetwo, nĩ ciugo ciaku ikuohete. Tondũ hinya wa ciugo nĩ ũtũmaga mũndũ agerere mũtũrĩre ũcio earĩirie we mwene. How forcible are right words. Ciugo iria ciagĩrĩire rĩ, ikĩrĩ na hinya atĩa. Blessed be the name of the Lord. Psalms 19 and verse 14, nĩ kwenda gũthoma ciugo cia hau cia magegania. Mwandĩki wa Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩra Mwathani maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, Bwana, mwamba wangu na mkombozi wangu. Ciugo ciakwa rĩ, cia kanua gakwa na maũndũ mathugunda makwa ma ngoro irwe ĩtĩkĩrĩka mbere yaku, Mwathani. Nĩ wega kũhoya Ngai mũtũrĩre-inĩ waku, ciugo ciaku ituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka, ciugo ciaku ituĩke cia kĩrathimo, ciugo ciaku ituĩke cia gwaka, ciugo ciaku ituĩke cia kũnyitĩrĩra, ciugo ciaku ituĩke cia gwĩkĩra hinya, no ti kũmomora. Amen. Ciugo ciaku ciakorwo irĩ ciugo cia ũhotani. Nĩkenda nĩ ndungata ya Ngai Abraham, tondũ na rĩrĩa aroraga mwĩrĩ wake, nĩ kwenda tũthome ciugo cio thĩinĩ wa Romans chapter 4. Romans chapter 4. His body was as good as dead. No imagine mũndũ wa mĩaka igana agĩeterera kĩĩranĩro kĩa Ngai gĩa kũheo mwana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ndarorire ũhoro wa mĩaka yake gũkorwo nĩ mĩingĩ, mĩaka igana rĩmwe, and the deadness of Sarah's womb. Tondũ nda ya Sarah yarĩ ta nguo. No thĩinĩ wa maũndũ macio onaga matatariĩ, akĩambĩrĩria kwaria ũrĩa kũngĩhoteka. Nĩ tũkuona hau mbere atĩ no kũgoca agocaga Ngai. Ona maandĩko moigaga onake Sarah in Hebrews chapter 11 and verse 11, Sarah received strength to bear a child in her old age because he judged God to be faithful. Sarah nĩ atuĩte Jehova nĩ mwĩhokeku, na nĩ tondũ wa itua rĩu atuĩte ngoro-inĩ yake atĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai akĩonania wĩhokeku wake ona ũkũrũ-inĩ wake Sarah.
Maandiko makoga thĩinĩ wa Roma 4 na mũhari wa 17 tondũ Ngai ararĩria Abraham akamwĩra nĩngũtuĩte ithe wa rũrĩrĩ rũnene ũndũ ũtarĩ mwana. Amen. Nginya he handũ erire Mwathani narĩ korwo wetĩkĩra ũyũ ndungata yakwa Eliaza atũre, akiuga aca ũrĩa ũkoima mũthirimo-inĩ waku ũcio nĩwe ũgatuĩka mũgai. Amen. Eciragia nĩ tondũ gũtironeka ta kwĩna mwĩhoko, no kũrĩ arĩa maragia ciugo cia ũhotani Ngai nĩatũmaga ũhotani ũgĩe. Ngai nĩatũmaga ũhotani wonekane kũhĩtũkĩra kumbũra gwa kanua gaku. He spies matũmirwo nĩ Musa thĩinĩ wa Numbers 13, 32 and 33. No ndũmĩrĩria marehire evil report na matiekenirie Jehova. Maugire kũu atũtũma nĩ kwega, kwĩna matunda, kwĩna ũkĩ, nĩ bũrũri mwega, no nĩ kwĩna marimũ, makĩaga gwĩtĩkia Ngai. No Caleb akĩmakiria, Caleb na Joshua makĩmakiria makiuga aca, we are well able to take the land. Ithuĩ no tũhote kwĩnyitĩra tondũ Jehova nĩatwĩrĩire. Na kiugo kiugaga o ũguo maugaga acio gũtirĩ ona ũmwe wahotire gũtonya bũrũri ũcio tondũ matigana kumbũra ũhotani. Rũcinĩ rwa mũthĩ na hwainĩ wa mũthĩ harĩa ũkorwo gĩthikĩria wĩ hwainĩ, umbũra ũhotani harĩa ũrĩ, umbũra ũrĩa ũkũhota mwaka ũyũ, umbũra ũrĩa maũndũ mekwagĩra mwaka ũyũ. Reke hinya wa mũtũrĩre ũthondekwo nĩ ciugo cia kanua gaku. Rũrĩmĩ rwaku rwĩna hinya wa muoyo na gĩkuũ. Ciugo iria waria nĩcio igũthondekagĩra atmosphere ĩrĩa ũkũgerera. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ, alitarajia verse 18 of Romans 4 yasiyoweza kutarajiwa. Erĩgagĩrĩra ũndũ ũtangĩrĩgĩrĩrĩka. Abraham akaamini, akawa baba wa mataifa mengi kama alivyoahidiwa, uzao wako utakuwa mwingi. Na Abraham hakuwa dhaifu katika imani, ndale mũnyihiru wĩtĩkio-inĩ. Alipofikiri juu ya mwili wake, ona agĩciragia ũhoro wa mwili wake ambao ulikuwa umlikufa, kwani umri wake ulikuwa unakaribia miaka 100. Au alipofikiri juu ya ufu wa tumbo la Sara, kana gũkua kwa nda ya Sara, ndanyihanyihirwo nĩ wĩtĩkio. Amen. Ekaga atĩa? Neno linasema hakusita kwa kutoamini ahadi ya Mungu, bali alitiwa nguvu katika imani yake na kumpa Mungu utukufu. He was praising God. Biblia ya Kiingereza hiyo inasema ya kwamba he was fully persuaded that what God had promised, that is verse 21, he was able to perform. Akawa na uhakika ya kwamba kile Mungu ameahidi anaweza kutimiza. Alienda kumtukuza Mungu. He was praising God through that situation. Hakuangalia ufu wa tumbo ya Sara ama yeye kuwa mzee wa miaka 100, lakini aliendelea kukiri ushindi. Biblia inasema katika Proverbs 25 and verse 11, neno linenalo kwa wakati wake ni jema kama kitu gani, neno linalofaa ni la manufaa kama kitu gani. Na tena Proverbs 13 and verse 2, mtu atakula matunda ya maneno ya kinywa chake. Kila umeongea, hiyo ndio utakulia, ndio utafurahia. Usiseme ni kubaya. Ni kweli kunaweza kuonekana ni kubaya, lakini tangaza ushindi. Usiseme hakuna tumaini. Usiseme mimi sioni maisha yangu ikiendelea, kwa sababu maneno unayoyatamka yanasababisha situation zako zikae namna ile. But wakati unaponena, unapokiri ushindi unakuwa ulithi wako. Na wacha nisome katika 1 Peter chapter 3 and verse 10. Tuone vile Bwana anatuambia. 1 Peter chapter 3 and verse 10. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema hivi. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, je, kuna yeye apendaye uzima na kuona siku njema? Na kũrĩ mũndũ ũngĩenda kuona matukũ mega? Gũtirĩ ona ni no nyende. Hata mimi ningetaka. Hakuna mtu hangetaka kuona siku njema. Hakuna mtu is there anyone who would love life and to see good days? No ũngĩenda kuona wega. No ũngĩenda kuona mũtũrĩre mwega. Haleluya. Biblia inasema hivi, basi azuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Oguore akimenyera rurimi rwake rutikarie maundu moru, ona kanua gake, amen, gatikuuga ũrĩa gũtagĩrĩire. He mũndũ ũngĩenda kuona maundu mega, he
he mundu ungienda kuona maundu ma uhotani, he mundu ungienda kwigwatira muoyo, arie ciugo njega. Amen. Arie ciugo cia uhotani. Isaiah 50 verse 4 yugaga atiriri, ati Mwathani Ngai ni ahete rurimi rwa mundu mugi. Ndahoya Ngai atuhe rurimi rwa mundu mugi, tumenyage kwaria kiugo kiria kiagirire ihinda riria riagirire. Isaiah 50 and verse 4. Amen. Usiwe mwepesi wa kunena, usitamuke kinyume, usitamuke vile mambo haitawezekana. Ukinena kitu itakuwa nguvu yako, hiyo kitu itakusababisha upitie kile umetamuka. Huyu mwandishi ameongea vizuri, anaongea kuhusu ulimi wa mtu aliyeelimika, the tongue of the learned. I pray may God anoint us with the tongue of the learned. Ulimi wa mtu aliyeelimika, mtu ambaye anatamka mambo yanayofaa, mambo ya uponyaji, mambo ya tumaini, hata kwa watoto wako wanenee victory, wanenee inawezekana. Kwa mke wako muongeleze, mwambie kuna tumaini, na ukiendelea kunena ushindi, Mungu atakuwezesha kufurahia huo ushindi. Mstari wa 4 inasema hivi, Bwana Mwenyezi amenipa ulimi uliofundishwa, ili kujua neno limtegemezaro aliyechoka. Ngai ni ahete rurimi rwa mundu mugi, nigetha menyage ciugo cia kwaririo ria munogu. Kuna watu ukienda kwa wao na kuvuja moyo, ona ugwiciritie ni ukugia na mwihoko muturire-ini, kamwihoko kaya utigarite gagathira. Ngai aroguteithia muthenya wa umuthi ugie na rurimi rwa mundu mugi. Arauga atiriri, Bwana Mungu, the Lord God, has given me the tongue of the learned, that I should know how to speak a word in season to him that is weary. A word in season, neno la wakati. Amen. Jua lile neno linafaa kwa kila hali. Jua lile neno linafaa kwa wakati wake. Neno unalokufaa kunenea mtu, la kumuinua, la kumu-encourage. Ku-encourage mtoto wako. Hata ukiona kama masomo haendelei vizuri, mwambie utaweza. You can be number one. As you continue, prophesy to your child, hiyo jambo itadhibitika. Usianze kuonena kinyume, sijui wewe watokirieo, ona gutire mundu uri wanyita master icio wanyita ni kumumaliza. Ciugo ni imomora na ciugo ni ciakaga. Uguo Ngai arotuhe ugi. Na no nyende tuthome Proverbs 18 kwa sababu ni ya muhimu sana kujua vile neno linasema kuhusu maneno ya kinywa chetu. Proverbs 18, na Bwana atatubariki. Linda ulimi wako. Amen. Dikio Petro waturia, he mundu ungienda gutura matuko mega, he mundu ungienda kuona wega, he mundu ungienda gutura matuko maingi, wimenyerere rurimi rwaku. Amina. Rito reka ile rogoso. Biblia inasema hivi, Proverbs 18. Amen. Na jina la Bwana litatukuzwa siku hii ya leo. Verse 20, a man's belly shall be satisfied with the fruit of his mouth. Ndayamunduri ndani yo muturire waku, ndani yo kuita maundu maku. Ndayamunduri iriyuragio ni ciugo cia kanua gake, and with the increase of his lips shall be filled. Tumbo la mtu itajaa kutokana na tunda la kinywa chake, atasibishwa mavuno yanayotokana na midomo yake. Death and life are in the power of the tongue, and they that love it shall eat the fruit thereof. Mauti na uzima ziko katika uwezo wa ulimi, na upendao watakula matunda yake. May God help us. Life and death iko katika nguvu ya ulimi. Linda ulimi wako. Angalia maneno ya kinywa chako. Jambo unalolitamuka, chunguza kabla ya ulinene. Linaweza kutengeneza ama kuharibu hatima yako. Bwana akusaidie mchana wa leo na usiku wa leo, wale wako jioni. Wacha nikuombee katika jina la Yesu Kristo. Maybe mwaka uliopita ulinena kinyume. Maybe siku zimepita umeongea kwamba hakuna tumaini. Badilisha language yako. Badilisha usemi wako. Biblia inasema Zaburi 45, my tongue is like the pen of a lady writer. Ulimi wangu ni kama kalamu. Andika mambo mazuri na itatendeka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru Bwana kwa aliyesikiliza ujumbe huu. Naomba kwamba iwapo wameongea kinyume, wasaidie Baba, wawezeshe
kutoka siku ya leo waweze kuongea vile inavyowezekana, waweze kuongea vile Bwana unaweza, kama vile Abraham mtumishi wako alikusifu hata katika miaka yake kuwa mingi, naye Bwana ukabadilisha hali yake, ukamkumbuka. Na wapo wakumbuke wapendwa hawa na waweze kukiri ya kwamba inawezekana. Asanti katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Bwana akubariki, uwe na wakati mwema. Amina. Kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa, nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa muoyo, tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na igaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo, nake kiugo arĩ Ngai, nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific Waves TV. Menyuge na neta Shiaraya Pacific Shawaikeno Pacific Waves Togoragia Ayagia Makaromerera Pacific Waves TV. Wako ne Pacific Waves TV.